tigage koro ona uyu ona kene aciarirwo kana aciarirwo ni aciarirwo era batara ngemi era batara ngemi era batara ngemi bibi amura ngenia ona ndo makiuga tv ni mamuri athaka ati nginya ndi muhe ndi muhe maiko muri muge mweta ni ngumuhe niguo ni ngumuhe mweta muru kene guo muhuthira kanya wega ni tiguo abu ti kuria mati ni wanja retirwo hiru wega haya siaka ile tu sigana siaka ile tu sigana haya data ra mwe ya mbere ni niguo imwe Nenya, nepore, hari ne guta. No hari aku ibu itero ho adiete. Mai to kali bisana, ogai dia do TV ne, ogai dia mo kita makiri na makiri, o ma kali bisa. Usah ke wajah kita kiri, no kaji kita ada, apa mau ini aroka? Kemu tu, ya aku ya aku ibu aku lo kena ite. Usah ke tu hoer, tu ibu aku tu di nama ni gogona. Kamu ideru atau aku dia makini ite, namu ide dia kini ne tiku kali bisana mai tu. Otoi gueraza, otoi sara mozani,
munene ukare ngai nigetho tuteithurane nawe koguo fama witu tugocage na tuteage ritwa riaku twina thayu ni twakuhoya turathime ni twakuhoya turathime ni twakuhoya kirathimo na ni twakuhoya thayu thayu wa bururi witu maundu ma mothenda magweta na nyinyi wa ciugo ngimenya ngai ni ugutamburuka gatagatiini gaitu na ndahoya uguo kuhitukira jesu muthamaki witu amen maitu uraikua atia aiwa maigu uria aba gutheka iyo mitheko yumite na thiini ucio ni mundu muhu na ndiraigua ngenete muno ona ndingihota gutarĩria wow ndireciria kugia kanaka gita mwigani ni kugia na tungi tuingi tondu ndina tuiretu ni tukundehera na gitundeheire hurai maitu witu rwerwega itu riarathime ukwenda kiama murega nyuothe samuge meci nikimusarathia samuge museme meci samuge ni kare mage moja kiku sasa ila kitu kwa maana mi naweza ongea aman aman kaikoverwo ulorenda kuhuthira mundu wa jeneti ndwite mologu agutongorie ciana citu ciagikona maguthirira hau ndamuthaitha thiini-ini wa ritwa ria ngai tondu aigua wakere gutiri wira ungi mundu agucie muriu agucie mwari atongorie no gutigetikire kuhuthirwo keri niĩ nĩ niciarĩtĩ wa maendereo ya wanawake rari koguo rĩrĩa kuona nguo ĩno nĩ kũigua ngoro yakwa ĩkwega mũno nĩ ndĩmĩkĩraga na ngekĩra ngĩthiĩ na ndĩ maũndũ nĩ merĩ mwĩtharei tondũ bũrũri ti mwega inyuĩ andũ anyinyi nĩguo twerekeire rũciũ mũtuhure mũtumi ũcio rĩrĩ wega na nĩ ũkũigwa mũndũ akiuga no ĩkwaria gĩkũyũ na ũcio nĩ mũkarĩ mũkarĩ njini araria gĩkũyũ kĩanyu na kwĩ mũndũ ũngĩrũga mahagia atĩrĩrĩ Martin Luther nĩ ũrucanio ngeruga ya taifa atĩ gĩkũyũ ndingĩhota kwaria wega nĩkĩithĩraria wega